Mugomo wa atwarithia a ndege ya Kenya Airways ukirika muthenya wa gatatu mwambĩrĩrio wa kiumia gĩkĩ, urugamĩrĩri wa kambuni no thiĩte na mbere kwĩhanda ati mugomo ũyũ nĩ mũgarũ na watho na ũkanĩrĩra mawĩra ma atwarithia a ndege. We have also advertised today for recruitment of pilots, both captains and first officers. So we'd like to urge Kenyans and other pilots who would like to join us to please apply. We continue to urge Kenya's management to meet us at the table and negotiate with an open mind. Management's ego and chest stamping is to the detriment of Kenyans at large. Iguru rĩo Kilavuka augĩte nĩ mambĩrĩirie gũtacũkia makinya kũrĩ arĩa matakinyĩtie wĩra-inĩ ta ũrĩa maranĩrĩire muthenya wa kiumia, akĩongerera atĩ nginyagia haha gũtirĩ ũndũ mangĩarĩria na atwarithia aya matambĩte gũcoka wĩra-inĩ. We want them first to go back to work with immediate effect before we can have any discussions whatsoever. This adversarial approach will not achieve our common goal of getting Kenya Airways back to full operation. It is very important to note that what our members are holding out for is all within the confines of a mutually agreed collective bargaining agreement. Agĩtĩtĩrithia atĩ mugomo ũyũ nĩ mũgarũ na watho, augĩte nĩ mathiĩte igoti-inĩ nĩ ũndũ wa atwarithia aya kwagarara watho wa igoti, ũhoro ũrĩa ngwatanĩro ya ciama cia aruti a wĩra kotu ĩnyũrũrĩtie. And we have filed contempt proceedings against them to say this group of CALP officials have disobeyed a lawful order that came from this court. You don't have to wait until the 11th hour when we have given you 14 days notice to get a court order within the 14th hour, the 11th hour, so that you want to say that, okay, fine, there's a court order, so if you disobey, then that will be a accountable court. Kotu nĩ imenereirie ũrĩa ũhoro wa gũthĩngĩcĩra mugomo ũyũ ũratwarithio na kuga atĩ ũyũ ti wĩra wa ministry ya ũkui na ikendekithia ministry ya wĩra ĩtie gĩikaro gĩa gwetha ũiguano o rĩo. The government is there, the Ministry of Labour. Court is on board also. They are asking them to come to the table and negotiate. FKE, LSK, all these people. They have asked them, please come to the table, and all those people are ready to help. Njĩra ĩno ya kũgĩa na mĩario no yo mũrũgamĩrĩri wa commission ya gũthingatithia watho Florence Kajuju endekithĩtie akiuga nĩ meharĩirie gũtongoria mĩario ĩno ya gwetha ũiguano. Nginyagia rĩu Kenya Airways yugĩte nĩ ĩhotete gũcokia gĩcunjĩ kĩa 20% kĩa ndege ciao, kuona kũrĩ na atwarithia 20 metĩkĩrĩte gũthiĩ na mbere na wĩra na angĩ 132 nĩ maheanĩte notithia ya gũkorwo matingĩhota kũmbũkia ndege, ũndũ ũrĩa marauga nĩ wara wa kũgeria gwĩthema kuerwo makinya. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.